Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kirinyaga gĩa kũhetũkia maabitha anene mĩnĩstrĩ-inĩ itiganĩte, ma MCA kuma kaũntĩ ĩno nĩmanĩrĩire na kayũ kamwe ũgwati ũrĩa wĩ ciande-inĩ cia gĩtarũ gĩkĩ na kwendekithia ũrĩa ũnyui na wendia wa njohi wagĩrĩire gũkorwo ũkĩramatwo makĩria mũno kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Let us have those bars which are not licensed in the right manner, their licenses being cancelled, and let's have bars in the right places. Boy child is endangered in Kirinyaga, and most of those people, and this one we shall we, we can be able to confirm that are doing this illegal business. Mr. Speaker, sir, these people are not from this county. MCA aya makiuga atĩ nĩ kũrabatarania gũkorwo na mĩtaratara mĩrũmu ya ũheani wa marũa kũrĩ arĩa mendagia njohi ĩno kuona atĩ nĩ ĩrigithĩtie kumana na gĩkĩro kĩrĩa ĩhatĩrĩirie mũingĩ wa kĩrĩma. Honorable members, through the committee that is responsible for this, we want now to keep track on what is happening, even what is being done even by our staff who are members of those committees. Most of the buildings that are near our villages, most they are for selling this illicit brews. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ honge cia ũgitĩri, ũtongoria wa matũũra, kanitha na aikari a kaũntĩ ĩno kũrĩa maugĩte atĩ he bata makinya ma narua matacũkio nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. So tusaidiane, wale ambao wanafanya biashara za mvinyo, kama ni kufanya kazi wafanye muda ambao unakubalika, si ndio hivyo? Kama ni kufungua hivyo vyumba vya vileo, waache kufungua mapema yale masaa ambayo hayakubaliki. Na andũ aitũ nĩ tugaga tũkoragwo na tyranny of numbers, na twathiĩ ũrĩa tũrathiĩ in the next 20 years, tyranny of numbers ĩyo tũtigakorwo nayo, nĩ ũndũ anake aitũ nĩ ũrakora nĩ marahũthĩra njohi ĩno twĩtaga second generation, na nĩ tũĩ njohi ĩyo, it is a big business. Na nĩ tũĩ atĩ nginya andũ arĩa maramĩthondeka na arĩa me manufacturers maraheo license icio nĩ big cartels. Ĩ hihi nĩ ha mbũri yatereire mũriha? Tũgacemania na atongoria matiganĩte kũgeria kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũyũ na makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio, na tũgathiĩ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya, na mũhunjia na mũrutani Julius Mũriũki aratwĩra atĩ mĩtugo nĩyo yagĩte na aciari mena itemi inene makĩria kũrũnga ciana ciao kũikũra mũtondo-inĩ ũyũ. Koguo tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna jukumu nene mũno, jukumu nene mũno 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 ya gũikaria mwana thĩ. Na tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwĩna skills cia gũtarana, kwĩna andũ maingĩ mũno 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 mangĩũka na mere mwana kana wĩre mwana, besides rĩu ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo no kĩega, no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ona angĩtuĩka ndagĩtarĩ, mwana ũyũ ona angĩtuĩka marĩtwa marĩa mothe tũngĩenda atuĩke, no akorwo atena character, ũndũ ũcio no ũkorwo ũtekũkinyanĩra wega. Makinya-inĩ manini kanitha-inĩ wa Full Gospel, Bishop Joshua Kĩongo agetĩkĩrania na ũhoro ũyũ na kũrĩa augĩte atĩ njohi cia raithi nĩcio iraharagania rũrĩrĩ na he bata makinya ma narua matacũkio kũhĩtana na thĩna ũyũ. Ikuũ iria ironeka bũrũri-inĩ na makĩria gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, thĩna nĩ ũndũ ũcio wa kwĩyagĩra bata. Mũndũ nĩ onire gũtirĩ mũndũ wĩna value nake, athiĩ ũguo anageria kũnyua macohi macio na mĩhandarati, akona gũtirĩ ũndũ iramateithia tondũ itingĩmũhoreria ona angĩnyua ihana atĩa. Rĩu mũndũ ũcio finally ekũrĩkĩrĩria, na tondũ rĩu ndareciria straight, nĩ ũndũ nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua ndawa cia kũrebia, na nĩ arona gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nake. Anyua akoma harĩa barabara-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũramũria. Rĩu mũndũ ũcio akeyagĩra bata, akona ndarĩ na value ya gũtũra gũkũ thĩ. Aikari nao makiuga atĩ mũrigo ũyũ ũgũmĩire honge cia ũgitĩri na Akenya othe kuona atĩ mangĩnyitanĩra thĩna ũyũ no ũhuke. Mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhĩtana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya magĩthingatwo makorwo mũhari-inĩ wa kũhĩtana na thĩna ũyũ, kuona atĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.